In fact, no tuge. Ithuĩ ta ikari haha nĩ tũtirona toro. Nĩ gũkorwo ndemu ĩno ĩiyũrĩte na tagacĩra karĩa tũgeraga kagerete ndemu igũrũ. Ta mũthenya wa iyo kwaurĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wa mũrĩmo witũ waringire. Othe mararire mũrĩmo. Nginya mũthuri wakwa nĩ niĩ ndamũhũrĩire ngĩmwĩra ndakae kũringa ndemu. Ngĩmwĩra ethe gwa kũrara mũrĩmo. Araire mũrĩmo kagatha thinacara na nuthu. No tũrie thirikari. At least ĩtũrore na ritho rĩatha ĩgerie gũtũthondekera ndemu ĩno. Tondũ ndemu ĩno nĩyo tũhũthagĩra kũrĩma, kũhũrĩra nguo na andũ nĩ mahũragĩra nguo. No kũrĩ fishing, anake a itũra rĩrĩ nĩ mategaga thamaki, makahota kwĩyonera mũtu. So mwena-inĩ wa ũici, tũtingiuga anake a itũra rĩrĩ nĩ aici. Tondũ nĩ twĩrega gwĩkĩrio thamaki, na nĩ mategaga thamaki makeyonera o ũboco wa mũthenya o mũthenya. So kĩrĩa ingĩũria thirikari, ĩtũrore ndemu ĩno, tondũ ĩtigĩtie hanini mũno ĩtuĩke. Na yatuĩka, andũ arĩa me kĩanda nĩ megũkuo nĩ maĩ. Ona ta rĩu kwĩna heho, nginya maĩ nĩ mararĩra na thĩ. Magereire gũkũ, mokaga ũguo na tũratuĩkĩte atĩ ũtukũ kũmeheria thĩinĩ wa nyũmba. Ona ta rĩu kĩroko thaa kenda, nĩ ngũheragia maĩ. No twende irigwo nĩgetha mũndũ ndakae gwĩka atĩ na ĩtige kũhana ta ĩngĩtuĩka. Ndemu ĩ haha igũrũ na ithuĩ twĩ harĩa kĩanda-inĩ. Ngiuna ĩngĩthiĩ twarĩte mĩciĩ itũ na ĩtigĩtie hanini mũno. Na ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, ũguo nĩ nĩmaga na arĩmi makĩrĩma na nĩ njũĩ ũteithio wa ndemu ĩno nĩ tũteithagia mũno mũno. No kwa mahinda ma mbura ĩnenehete, ndemu ĩthiĩte ĩkaiyũrwo nĩ tĩri, ĩgoka igũrũ, rĩu ona arĩa mararinga mũrĩmo ũgũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ matirona gwa kũringĩra. Na nĩ tũrehoya thirikari na makĩria ngabana atuĩke wa gũtũririkana mahinda maya, nĩ tondũ twĩ hatĩka-inĩ, nĩ tondũ mbura ira andũ a mũrĩmo matirainũka, tũrararania nao kũrĩa nĩ mũno. Na nĩ ũrakĩmenya nginya ihinda rĩrĩ kwĩna wagi nginya wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo tũririkane na ũka ũmĩone na maitho ngabana, twagũthuria tũgĩũkĩra tene nĩgetha tũkũhe kura, ĩtĩkĩra tu gũtũririkana. Na ndakwĩra ũguo ndĩciarĩ ndwa maendo ya wana wake. Ta rĩu rĩrĩa mũihũro ũrakorwo kuo, ta rĩu ona ndũngĩhota nginya kuona toro, tondũ maĩ mau nĩ marahũyũka na rĩtina, na nĩ tũrakorwo twĩna guoya mũno, tondũ kũndũ na kũndũ nĩ tũraigua kwĩna matuĩka, maĩ magoka makahobanĩria andũ. Ta rĩu gũkũ nĩ tũrakorwo tũkĩmaka mũno, ona ta mũthenya wa iyo oro ũguo mũraigua, tũtiahotire kũinũka ithuĩ twarĩ mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mĩethere. Tondũ ta rĩu kũrĩ na mĩethere mĩritũ mũno, rĩu twarĩ mwena ũyũ tũtiahotire kũringa mĩena ya gwitũ. Koguo na ndemu ĩno nĩ tĩratwĩkĩra guoya mũno makĩria. Ta rĩu ona njĩra ĩno ya ndemu yo nyene nĩ ndenderu mũno makĩria, ĩna marima. Koguo ona nĩ tũrakorwo nginya mũndũ ona akĩhĩtũka kũrĩ na guoya nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana. Koguo nĩ tũrehoya thirikari ĩngĩhota tu tũrona na ritho rĩatha ĩhote gũtũthondekera na arĩ ndemu, no tũcokie ngatho na tũkena tũhote kũgitĩra mĩoyo itũ mũno makĩria. Ĩĩ nĩ gũkoretwo gũkĩgĩa na ũhoro wa hippopotamus, ta rĩu nĩ ĩrakoretwo ĩgĩũka mũthenya ũngĩ. Koguo nĩ tũrakorwo tondũ ona ndemu ĩyo nyene no nduma, nĩ tũrehoya na arĩ ngĩhota kwagĩrio ona hippopotamus ĩyo ĩgũkũ tũrĩ na guoya, to no ũhote kũhithũkĩrwo oro ndagĩka o yothe. Na in fact no tuge ithuĩ ta ikari haha tũtirona toro, nĩ gũkorwo ndemu ĩno ĩiyũrĩte na tagacĩra karĩa tũgeraga kagerete ndemu igũrũ. Ta mũthenya wa iyo kwaurĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wa mũrĩmo witũ waringire. Othe mararire mũrĩmo. Nginya mũthuri wakwa nĩ niĩ ndamũhũrĩire ngĩmwĩra ndakae kũringa ndemu. Ngĩmwĩra ethe gwa kũrara mũrĩmo. Araire mũrĩmo kagatha thinacara na nuthu. No tũrie thirikari. At least ĩtũrore na ritho rĩatha ĩgerie gũtũthondekera ndemu ĩno. Tondũ ndemu ĩno nĩyo tũhũthagĩra kũrĩma, kũhũrĩra nguo na andũ nĩ mahũragĩra nguo. No kũrĩ fishing, anake a itũũra rĩrĩ nĩ mategaga thamaki, makahota kwĩyonera mũtu. So mwena-inĩ wa ũici, tũtingiuga anake a itũũra rĩrĩ nĩ aici. Tondũ nĩ twĩrega gwĩkĩrio thamaki, na nĩ mategaga thamaki makeyonera o ũboco wa mũthenya o mũthenya. So kĩrĩa ingĩũria thirikari, ĩtũrore ndemu ĩno, tondũ ĩtigĩtie hanini mũno ĩtuĩke. Na yatuĩka, andũ arĩa me kĩanda nĩ megũkuo nĩ maĩ. Na ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, ũguo nĩ nĩmaga na arĩmi makĩrĩma, na nĩ njũĩ ũteithio wa ndemu ĩno nĩ tũteithagia mũno mũno. No kwa mahinda ma mbura ĩnenehete, ndemu ĩthiĩte ĩkaiyũrwo nĩ tĩri, ĩgoka igũrũ, rĩu ona arĩa mararinga mũrĩmo ũgũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ matirona gwa kũringĩra.
na ni turehoya thirikari na makiria gavana atuike wa guturirikana mahinda maya ni tondu twi hatikaini ni tondu buraira andu amurimo matirainuka turararania na okuria ni muno na ni urakimenya nginya ihinda riri kwi na wagi nginya wagi akuria na gya kunywa ugwo turirikane na uka umione na maitho gavana twaguthuria tugiukira tene nigetha tukuhe kura itikira tu guthitu turirikana na ndakwira ugwo ndiciari ndwa maendo ya wana wake ta riu riria muihuro urakorwo ku ta riu ona ndungihota nginya kuona toro tondu mai mo ni marahuyuka na ritina na turakorwo twinaguo ya muno tondu kundu na kundu ni turaigua kwina matuika mai magoka makahofaniria ndu ta riu guku ni turakorwo tukimaka muno ona muthenya waiyo oro uguo muraigua tutiahotire kuinuka ithu twari mwena uyu nge ni undu wa miethere to ta riu kuri na miethere miritu muno riu twari mwena uyu tutiahotire kuringamia na yagu to koguo na demu ino ni tiratuikira guoya muno makiria ta riu ona njira ino ya demu yo nyene ni ndenderu muno makiria ina marima koguo ni turakorwo nginya mundu na akihituka kuri na guoya ni undu wa uria gukoretwo gukihana koguo ni turehoya thirikari ingihota tu turona ritho riatha ihote gututhondekera na ri demu no tucokie ngatho na tukena tuhote kugitira mioyo itu muno makiria I ni gukoretwo gukigia no horo wa hippopotamus ta riu ni irakoretwo igiuka muthenyo ngi kugu ni turakorwo tundu na demu yo nyene no nduma ni turehoya na ri ngihota kuagiria ona hippopotamus iyo iguku turi na guoya to no uhote kuhithukirwo ro ndagika yothe ona ta riu kwina heho nginya maaĩ ni mararira na thi magereire guku mokaga uguo na turaratuĩkĩte atĩ ũtukũ kũmeheria thĩinĩ wa nyũmba ona ta rĩu kĩroko thaa kenda nĩ ngũheragia maĩ no twende irigũ nĩ getha mũndũ ndakae gwĩka atĩ na ĩtige kũhana ta ĩngĩtuĩka ndemu ĩ haha igũrũ na ithuĩ twĩ harĩa kĩanda-inĩ ĩngiuna ĩngĩthiĩ twarĩte mĩciĩ itũ na ĩtigĩtie hanini mũno na in fact no tuge ithuĩ ta ikari haha nĩ tũtirona toro nĩ gũkorwo ndemu ĩno ĩiyũrĩte na tagacĩra karĩa tũgeraga kagerete ndemu igũrũ ta mũthenya wa iyo kwaurĩte atĩ gũtiĩ mũndũ wa mũrĩmo ũyũ witũ waringire othe mararire mũrĩmo nginya mũthuri wakwa nĩ niĩ ndamũhũrĩire ngĩmwĩra ndakae kũringa ndemu ngĩmwĩra ethe gwa kũrara mũrĩmo araire mũrĩmo kagatha thinacara na nuthu no tũrie thirikari at least ĩtũrore na ritho rĩatha ĩgerie gũtũthondekera ndemu ĩno tondũ ndemu ĩno nĩyo tũhũthagĩra kũrĩma kũhũrĩra nguo na andũ nĩ mahũragĩra nguo no kũrĩ fishing anake a itũũra rĩrĩ nĩ mategaga thamaki makahota kwĩyonera mũtu so mwena-inĩ wa ũici tũtingiuga anake a itũũra rĩrĩ nĩ ici tondũ nĩ twĩrega gwĩkĩrio thamaki na nĩ mategaga thamaki makeyonera o ũboco wa mũthenya o mũthenya so kĩrĩa ingĩũria thirikari ĩtũrore ndemu ĩno tondũ ĩtigĩtie hanini mũno ĩtuĩke na yatuĩka andũ arĩa mekĩanda nĩ megũkuo nĩ maĩ ta rĩu rĩrĩa mũihũro ũrakorwo kuo ta rĩu ona ndũngĩhota nginya kuona toro tondũ maĩ mau nĩ marahũyũka na rĩtina na nĩ tũrakorwo twĩna guoya mũno tondũ kundu na kundu ni turaigua kwina matuika mai magoka makahofaniria ndu ta riu guku ni turakorwo tukimaka muno ona muthenya waiyo oro uguo muraigua tutiahotire kuinuka ithuĩ twari mwena uyu nge ni undu wa miethere to ta riu kuri na miethere miritu muno riu twari mwena uyu tutiahotire kuringamia na yagu itu koguo na demu ino ni tiratuikira guoya muno makiria ta riu ona njira ino ya demu yo nyene ni ndenderu muno makiria ina marima koguo ni turakorwo nginya mundu na akihituka kuri na guoya ni undu wa uria gukoretwo gukihana koguo ni turehoya thirikari ingihota tu turona ritho rĩatha ĩhote gũtũthondekera na rĩ ndemu no tũcokie ngatho na tũkena tũhote kũgitĩra mĩoyo itũ mũno makĩria ĩĩ nĩ gũkoretwo gũkĩgĩa na ũhoro wa hippopotamus ta rĩu nĩ ĩrakoretwo ĩgĩũka